Aikari a Nyasabathika kaunti-inĩ ya Kiambu marakorwo na guoya mũingĩ rĩrĩa marataha maĩ kumana na kĩagago kĩrĩa maratũngio nĩ nguo kuma rũĩ rwa Ndarugu. Na rĩu nĩtũkoretwo tũkĩgio mũno nĩ nguo nĩ tondũ ndĩ ũmwe ni nĩ njũkaga ngataha maĩ he handũ ikaraga he kĩhuti kĩhaho. Rĩu ona mũndũ tũtũrĩte na thĩna mũnene tondũ ona ti hĩndĩ yokire tũkĩrĩmĩra irio ici rĩu twĩrĩga kũgetha. Ũndũ ũcio ũngĩ kiboko nĩ tũmĩte nginya mĩgũnda ya andũ yage irio tondũ kiboko nĩ ĩrarĩra andũ thara na nĩguo matuagĩra mahiũ mao, ona nĩ ĩrarĩra indo ciao, nĩ ĩrarĩa mboga, indo iria andũ mahandĩte, nĩ ĩrarĩa spinach, nĩ ĩrarĩa ndania na nĩho andũ meyonagĩra gĩa kũrĩa. Maroiga rĩu guoya ũyũ ũtũmĩte mathamĩre mwena ũngĩ ũrĩa marataha maĩ na rĩu matingĩtũma ciana ciao. Nĩ tũkaga kũhũra nguo ũkamĩkora haha rũĩ-inĩ ũgetigĩra, ona thaa ingĩ tũretiga gũtũma ciana citũ rũĩ to hena ũgwati. Rĩu no tũhoe tũteithĩrĩrio ũrĩa ĩngĩũka ĩnyitwo tondũ ona ũtukũ maita maingĩ mũndũ nĩ araigua guoya tondũ nĩguo ĩrakorwo ĩkiumĩra. Na nĩ ĩranyarira andũ tondũ ona mũthenya nĩwaigua tũrataha maĩ ĩrĩ o haha ĩ rũĩ he kĩhuti yũkaga ĩgaikara hau ũguo. Kũratuĩka nguo ĩno nĩ hĩndĩ yambĩtie kwĩyumĩria rĩu makimatha ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu. Rĩu itũra rĩu ritũ tũikaraga kwĩna rũĩ rwĩtagwo Ndarugu na rũĩ rũu nĩkuo tũnyuaga maĩ na nĩkuo andũ mahandĩte mboga na mbembe na rĩu nĩ ithũkangĩtio mũno nĩ nguo ũtukũ na rũcinĩ andũ magĩthiĩ wĩra nĩ magagithio magũthiĩ wĩra mathaa ma rũcinĩ rwa tene na ũtukũ nĩ ĩroimĩra nginya ĩgathiũrũrũka kũu mĩciĩ na tũgetigĩra kuma nja. Mathaa-inĩ ma ũtukũ na rũcinĩ nĩrĩo kũratuĩka nguo ĩyo ĩroimĩra gũkũ arĩmi na andũ arĩa marataha maĩ mathaa-inĩ macio arĩo maraguoyohio na njĩra nene nĩ nguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.